Tũgũkĩhutahutangia na ndona messages nyingĩ. Ta rĩu he gakurubu gacikaga mũno getagwo Ũteti wa Kiambu. Ndona kũu ndereti ĩnyitĩte mũno na kũndũ kũngĩ kũingĩ kũingĩ. Rĩu ciũria icio ciothe ndihota kũria na ndagĩka 10, no nĩ ngũria kĩmwe tu kĩgiĩ maũndũ ma Sagana. Karũkũngũ ga Sagana no karathiĩ na mbere na kũhorera. Ĩ ndindi ndiakuonire kuo. Ndaiguire mũkiuga atĩ mũtietirwo, no marĩa magĩthire na mbere no wakĩiguire. Na Nĩkĩ, mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Na gacũrĩ, tondũ ndĩ mũndũ mwega na mũrere wega rĩ, reke nyambe ndigire arĩa marĩ kuo matuĩre, nĩ ngũcoka nyongerere. Aca, ngwenda wambĩrĩrie nawe ũtwĩre atĩrĩrĩ. Ndwarĩ kuo. Ngwenda Aratuongerera atĩa? Tondũ waiguire iria ciathire na mbere rĩ. Ngwendaga gũkuonia niĩ ndikwendaga mũrũgĩrĩro, no wega ndĩgĩciuge tondũ nĩ ndagĩciguire, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau karĩ ka mbere ona ndĩkanũndĩtĩte kũrĩ arĩa makĩrĩ kuo. Na iria ndakĩiguire nĩ ndagĩciguire na andũ othe nĩ maiguire. No gacũrĩ, ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ twakĩonire nginya mbica-inĩ, andũ arĩa marĩ Sagana 1, andũ arĩa marĩ Sagana 2, andũ arĩa marĩ Sagana 3, gĩkundi kĩu no kĩmwe kĩmwe, gũtirĩ andũ meyongereire kana makarutarutwo. No arĩa a mbere, andũ acio no metagwo Madaraka na magetwo Jamhuri, andũ arĩa makoragwo makĩrutwo matũũra-inĩ, nĩ tondũ karisti karĩa gakoragwo na cibũ kũrĩa matũũra, andũ arĩa hihi monaga ta maraegemea mwena ũcio no magĩtagwo. Koguo na njĩra nguhĩ, andũ arĩa mathire no makoretwo magĩthiĩ, na koguo no maheirwo ũhoro o ũrĩa makoretwo makĩigua. Nĩkĩo ũrona ona thutha wa gũthiĩ Thagana, maũndũ marĩa mothe marĩrĩirio gũtirĩ ona ũmwe ũraiguĩka macinani. No rĩu ningĩ nĩ ndĩrakĩmaka nĩ ũndũ wa ngurubu ĩyo, na no njeci njega ona andũ acio metirwo, tondũ nĩ magĩthire makĩnengerwo oro mũndũ kanyamũ karĩa gakiumaga gwĩciria nĩ mĩtĩ 5 kana 10, no nao nĩ macokire makĩona kũrĩa mũndũ arathiĩ no nginya eke mathabu makuo. Na nĩkĩo tuonire iria ndakĩonire ona andũ mauma kũu, kopĩ iria maheirwo nyingĩ ciagĩtigirwo oro kũu. Koguo niĩ hakwa ingiuga atĩa, gacũrĩ, mwana ta rĩu gwitũ no nĩ mwana siasa nĩ tũrĩ rĩrinda gwitũ mũciĩ. My sister nĩ kũrĩ ũngĩ arutaga wĩra ũyũ na ũyũ ũcio ũngĩ. Rĩu mũciari angĩenda gũtwarithia famĩlĩ yake wega, nĩ ageta ũyũ mwana siasa, ũyũ wa kũhoreria andũ, na aya angĩ, tondũ nĩkĩo tũthiaga gĩthurano. Ngĩgeria kuoya ũhoro wa famĩlĩ na ũteti, nĩ tondũ he mũndũ ũgũkora nĩoĩ gũcira wega maũndũ ma mbeca, kũrĩ ũngĩ ũhoragĩria andũ rĩrĩa mathiĩ kwambũrũrũka. Na koguo ngwĩciria mũgathe nĩ akĩrorire akĩona kwamba gwĩta twana tũrĩa hihi tũhoreri, tũrĩa tũkiugaga no kwega ona kwaura, ibati rĩkiura tugaga tũtiraurĩrwo. No niĩ nĩ ndĩreciragia hihi korwo nĩ kwa discussirwo maũndũ marĩa marahutia mwananchi, nĩ ta kũngĩarĩ kwega mũno, nĩ tondũ gacũrĩ nĩ ũkũmenya twĩna mbiru ya kahũa ndĩarĩrĩirio kũndũ kũu, na mbiru ĩyo niĩ mwene nĩ ngoretwo ndĩ haha mbere mũno kũmĩtindĩka, na nĩyo ĩmwe agenda ya mbere rũciũ mũcemanio ũrĩa nĩ njũĩ ona wonani haha Inoro wĩ Karen. Ĩyo mbiru nĩyo number one itũ. Ya kerĩ, nĩ tũĩ maũndũ ma GMR nĩ mwakwarĩrĩrio, macio mothe matiarĩrĩirio. Ngwenda kũrapapu atĩa ũhoro ũcio, gacũrĩ? Nĩ kũrĩ king ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ wa kũrĩa Saudi Arabia, etagwo King Salman bin Abdulaziz Al Saud, na mũthuri ũcio arĩ the governor of Riyadh, nĩyo capital city ya Saudi Saudi Arabia, Arabia. mĩaka 48. Na rĩmwe makĩarangia na mũthũngũ wandĩkaga ibuku rĩake, akĩmũria, "Ũhotaga gũikara atĩa?" Amwĩrire, "Niĩ nĩ ngoragwo na mĩcemanio ĩtatũ o wiki ĩtagwo majlis, nĩ ta mbunge, ũgeta andũ magakũhe ũhoro." Akiuga ya mbere ĩkoragwo ĩ religious scholars, andũ arĩa mamũ-advisaga maũndũ ma ndini, nĩ tondũ ũrĩ gũthurwo kũrĩa Saudi Arabia wĩ kingi, nĩ ũtuagwo nĩwe mũnene wa mosque iria igĩrĩ nene. Na ici ingĩ igĩrĩ, akiuga etaga andũ a kawaida. Agĩcoka akiuga, "Niĩ ngĩta mĩcemanio ĩyo ndiendaga hage nginya Bangladesh sweepers." Andũ arĩa mahataga kũrĩa Riyadh nĩ andũ maumĩte Bangladesh, nĩ tondũ amerire, "Rĩrĩa ngakorwo ndiramenya meciria ma sweeper, then mũthenya ũcio nĩrĩo power yakwa ĩkehera." Ĩgathira. Niĩ ngwĩra kwĩra mwathe witũ twendete mũno Uhuru wa Kenyatta, nĩ wega ahingũre avenue ciake cia ũhoro. Kũhingũra avenue cia ũhoro nĩ kũmenya atĩa andũ arĩa matũire mamwĩrĩte ng'ano acio nĩo maratũma Mount Kenya ĩgathiĩ ũmagarĩte ta ihiga, nĩ tondũ o matiroka kũrĩa gwĩ sweeper ũrĩa wa Bangladesh, matiroka he mũndũ wa kawaida nĩguo mamenye maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro cia andũ arĩa mũgathe president aratongoria. Na koguo niĩ no nyende njuge, ndiagĩtirwo Sagana, ndakĩiguire iria ciakinyĩrio, no nyende ngũrĩte andũ kũheana mao nĩ aheana gacũrĩ nĩguo ũtheri wonekaga ona he Beatrice, ũngĩ kĩroreire mũcemanio warĩ kuo, kwarĩ na impact president atanyaga nĩ gĩakinyire? Wa mbere na njuge ũũ, tutige kwaragia rĩu tũraria haha na mũhecimiwa nĩ tarĩ rĩrĩ mathurirwo kũndũ kũngĩ. Na andũ aya magĩthiĩ kũndũ kũngĩ turwo na thirikari ĩngĩ na thirikari ĩngĩ na thĩna mũnene mũno marehete enyewe Central Province, tondũ ire rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ mũnene ndũĩ, mũnene ndaraheana ũhoro, ithuĩ nĩ ithuĩ tũraheana, ũraheana ũhoro, ũratwĩra mũthĩ ũyũ mwĩna mbirũ ya kahawa mũtũraga mbunge kuma 2017. Korwo nĩ wendaga gũteithia andũ, mũngĩhĩtũkĩtie mbirũ rĩrĩa mũrahĩtũkagia ya macani rĩ, ĩno yekire atĩa? Tondũ ya macani nĩ njũĩ nĩ ĩrahĩtũkirio, nĩ ĩracainwo. Rĩu kũu nĩkuo ũrenda gũtwĩra, kũu nĩkuo rĩu mwĩna thirikari ĩngĩteithia andũ a Central, no mũnene mũthamaki ndarĩ. Njuge atĩrĩ, ũhoro nĩ wakinyanĩirwo wega kuma mũnene thĩinĩ wa rĩndio. Twanjie na hau, andũ nĩ manjĩtie kũmenyaga, okay, na mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ mũno, athiaga kahora, agathikĩrĩria, akamba agathiĩ akĩyũria, "Ĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ haha?" Koguo nĩgetha aheshimiwa aya aitũ othe mamenye atĩrĩrĩ, kĩi ndĩmwĩre, mbara cianyu rĩ, nĩ cia andũ a mũciĩ mũrarwĩra, no korwo mena individual interest cianyu na greediness rĩ, cigũtũma Central Province ĩkarĩa thĩna mũnene mũno. Na atĩ nĩ mokĩrire kĩroko, matiathurire tu president, mathurire othe ta team. Atandatũ. Atĩ rĩrĩa mũrarĩrĩria interest, tiga ũtongoria ũyũ wanyu mũranegena haha nĩ ta mũndũ amũhingĩte na bunduki atĩ ndũgokĩra mweri 20 2022 ũgĩthiĩ ũthure president waku. Tũtirarĩria icio, tũrarĩrĩria interest cia andũ, atĩ we no ũkorwo na tolerance uge atĩrĩrĩ, kenyambe thikĩrĩrie mũgambo wa interest cia andũ aitũ cia Central Province, nyambe ndigane na greediness yakwa. Ũrĩa ngacoka 2022 ndiũĩ magakorwo marĩ aigana metha-inĩ, tondũ rĩu ndĩrona o mũndũ ena kĩama gĩake, o mũkiugaga mũrĩ hamwe rĩ, ciama haha mũhingũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ, mũgakorwo andũ 10 mũgĩcirĩra Central Province. Ĩno mũratwĩra. Ndegwa. Yes. Tondũ ndakuonire kũu ũguo Sagana rĩ, ũngĩrora wiki icio ĩmwe ĩmwe yathira hakuhĩ rĩu igĩrĩ, no uge impact ya mũcemanio ũcio kana mĩcemanio ĩrarĩ ĩrĩkũ? Kwĩna impact nene mũno, tondũ ũngĩamba gũthikĩrĩria rĩu mararĩria mũno, mararĩria ũhoro marĩa mararĩrio Thagana na impact ĩrĩa ĩku, tondũ o ũguo aigua Mheshimiwa Beatrice akiuga andũ nĩ mambĩrĩte gwĩthuthuria na gũthikĩrĩria maũndũ marĩa marerwa. Andũ nĩ mambĩtie makaigua atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrongerera constituency Kiambu, nĩ tũrongerera constituency kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, Murang'a, Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ. Andũ nĩ maraigua atĩrĩrĩ, constituency icio kaĩ ina advantage yacio. Makerwo atĩrĩrĩ, bursary ĩrĩa mũronaga ĩ kũndũ kũraya mũno ta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambu, rĩa mũndũ ũmwe arabegwa 2000, nĩ tũkuongerera members of parliament kĩgagĩna kĩu kĩongerereke. Niĩ ndathikĩrĩria gũkũ mitaani na gũkũ, andũ nĩ marambirie kũ resonate na kaũndũ kau ga kĩndũ gĩgwĩtwo BBI, na andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ndandĩkĩrwo aba gwitũ Kĩrĩnyaga, na ndĩrarĩ na leader of majority wa Kĩrĩnyaga gwitũ ĩtagwa Mheshimiwa Mũrango, a very stout man. Marauga makamĩhĩtũkio kĩroko. Nĩkĩ matiramĩhĩtũkia kĩroko? Nĩ ũndũ wa intimidation kana nĩ ũndũ wa car grant? Tondũ car grant icio matũraga onacio, nĩ ũramenya nĩ maingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo county assemblies, nĩ mabeirwo rũni nĩ thirikari. Rũni rũratire nĩ rũra convert rũgatuĩka car grant, njĩra ũgatuĩka nĩ ũkarĩba rĩo. Niĩ rĩu, now you have been given a grant that is was not an inducement, tondũ no kĩndũ matũraga nakĩo. Maranjĩrire makamĩhĩtũkia o kĩroko rĩrĩa Mheshimiwa Mũrango akathi aikie kura na arĩa mangĩ aheshimiwa 2020 ma Kĩrĩnyaga maikie kura. Nĩ andũ ma Kĩrĩnyaga magakorwo maikĩtie kura ĩyo na nĩ yahĩtũka, na tondũ mũndũ ũcio ahetwo mandate nĩ andũ arĩa mekũrĩa ground ti wĩra wake mwene mwene araruta, araruta wĩra ũrĩa mwene atũmĩtwo nĩ andũ a Kĩrĩnyaga na county iria cingĩ. Njuge atĩrĩrĩ, ndĩgo makiuga atĩ nĩ makarĩria ũhoro wa money bill, wa coffee bill. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũngĩgĩa na credit ya gwĩciria ũrĩa andũ ma Mount Kenya magaikara ũtekwaria ũhoro wa Minister Munya? Minister Munya gũkũ arathiũrũrũka akĩbuaga mata nĩ gũtarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ kahũa na macani. Aya mbunge aitũ mauga atĩ nĩ andũ ega mũno ĩ, na aya meciragia ũhoro witũ mũno ĩ, gũtirĩ mũndũ umaga minister thutha akĩarĩria ũhoro wa macani. Nĩ waigua ũrĩa marathiĩ kwarĩrio atĩ magetana mũcemanio Karen, tondũ Karen nĩ kwagĩre thirikari ĩngĩ. Thirikari ikoragwo igĩrĩ rĩu, kwĩna thirikari ya Karen ĩrĩa ĩciragia ũhoro wa Wanjikũ mũno, kwĩna thirikari ya Karen ĩrĩa ĩciragia ũhoro wa sweeper mũno, kwĩna thirikari ya Karen ũrĩa ĩciragia ũhoro wa hustler mũno. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, at the end of the day, after 2022, ũgakorwo ũgokĩra, ũgakoma wĩ mũgĩkũyũ na ũgokĩra wĩ mũgĩkũyũ. No tũgakorwo tũ benefitĩte na kĩ? Ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria kuma rĩu kuma Bakeno ũthiĩ o Marwa, barabara no gwakwa irakwa. Iyo ndiũĩ kana nĩ thirikari ya State House ĩraka ĩ kana nĩ thirikari ya Karen. Ya Karen. Andũ arĩa marareta disconnection na andũ arĩa marareta dissatisfaction rĩ, nĩ andũ aya matangatanga. Gacũrĩ, Reke reke ndĩkie hau ha ndĩkie. Mũgĩkũyũ. Reke Ndaheo ndĩkie. kanya. Reke Hau ha ndĩkie. Mũgĩkũyũ mũno. Ndwaria, reke ndĩmwe. Ĩ, hau ha Mũgĩkũyũ ona nĩho ngũhĩahĩaga nyambe njokie, nĩ tondũ bwana Njirũ nĩ aragweta ĩ Mũgĩkũyũ gakorwo ũrĩ o Mũgĩkũyũ nĩguo, na rĩu ndĩ o Mũgĩkũyũ, no kaũndũ kau ga gwĩtagwo mũndũ wa itũ na mũndũ wa nyũmba nĩko gatũkinyĩtie harĩa tũrĩ. Bwana Njirũ, nĩ tondũ thingira wa Igari nĩ kũrathio, nĩ kũrathirwo kũrĩa Sagana, na niĩ nĩ hete mũtongoria witũ wa bũrũri gĩtĩo mũno, Gacũrĩ, nĩkĩo taiguaga ndirĩ handũ ingĩaria na ũndũ ũroneka tarĩ njino, nĩ tondũ na mĩaka yake no ta ya baba. No nyende tũgakĩaragia ma tũrĩ atongoria, tondũ nĩ tũkawario twarĩkũ, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ tũretirwo Thagana, na rĩu ũhoro ũcio wothe kaimia kĩu ona ciumia 2 ona kameme nĩ makĩmemerekirie gũkũ Inoro, mũkĩmemerekia TV ciothe cia Gĩkũyũ ikĩmemerekia, tũgĩkĩarĩrio nĩ mũthamaki witũ na gũgĩtanwo Sagana. No ngwenda njũrie atĩrĩrĩ, bwana Gacũrĩ, ũhoro wa unit ya Mũgĩkũyũ rĩ, kerĩ ihũthagĩrwo o rĩrĩa tũrendwo tũhũthĩrwo kũraba stamp handũ. Ndauga ũguo nĩkĩ? Thaa ici tiga ũguo ndĩrerwo atĩ ngokĩra ndĩ Mũgĩkũyũ, State House ya Kenya nĩ Mũgĩkũyũ ũkoretwo kuo mĩaka 8. Na no nyende gũkwĩra Gacũrĩ, mĩaka ĩyo 8 nĩrĩo tuona minister wacinire indo cia Mũgĩkũyũ, na handũ ha gũbutwo agĩpromotwo agĩtuĩka super minister. Indo cia andũ aitũ a Kariobangi na kũrĩa kũngĩ. Thirikari ĩno twĩna Mũgĩkũyũ, nĩrĩo Ruai andũ matharĩrio nyũmba gũkiuraga, Nĩgwĩtĩkĩra nĩrĩo mheshimiwa Dina Kariobangi na andũ matharĩrio nyũmba incitement. gũkiuraga. Yekire Na no incitement. nyende gũkwĩra bado, bwana Gacũrĩ, to the lower economy ya indo a kawaida, ona andũ aya Mũgĩkũyũ wa biũ ũyũ, onake mwana biacara mũnene, onake no ararĩra thirikari o ĩno ya Mũgĩkũyũ. Ndauga ũguo nĩkĩ? Ndehera harĩ Mũgĩkũyũ ũyũ wa biũ wa Ruai na Kariobangi na gũcinĩrwo indo rĩ, tũgoka harĩ ũyũ wa mwena ũyũ ũngĩ. Aya angĩ nao mathũkũmire mena iganda ciao. Tũrĩ ona Mũgĩkũyũ State House, nĩrĩo tũrona andũ ta Humphrey Kariũki mokire makĩrwo atĩ mena thirĩ wa birioni 41. Cira reke Hena ndĩkie mahĩtia Gacũrĩ. gwĩtia mathirĩ. Thirĩ cira ũgathiũrũrũka. Niĩ ndĩracokire kuona ũhoro ũcio Citizen, gũgĩtuĩka gũtiarĩ kĩci. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ twĩna Mũgĩkũyũ, nĩrĩo mũtumia wĩtagwo Tabitha Karanja kĩganda gĩake rĩu arorete kũhinga nĩ kũgio nĩ thirikari ya Mũgĩkũyũ. Mũthenya wa Sunday ũngĩarorire ngathĩti, front page yarĩ gĩtonga gĩa kwa Bwana Njirũ, nĩwe warĩ front page, na nĩ Mũgĩkũyũ wa Kĩrĩnyaga arahara na aranyamario no thirikari ya hĩndĩ ĩno. No wega nĩ twaririkanwo nĩ mũgathe witũ mahinda-inĩ maya ma mĩaka 8 ĩgĩthiĩ gũthira. No nyende ona tũgĩtagwo tũmenye Mũgĩkũyũ maũndũ marĩa mamũturĩte mũno mũno mũno, na maũndũ marĩa mararakaria Mũgĩkũyũ nĩ gũkorwo Kĩbakĩ akiuma wathani-inĩ mwaka wa 2012. Gacũrĩ, niĩ ona kũrĩa njikaraga ndagũrire hĩndĩ ya Kĩbakĩ ndĩ mwanake mũnini. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mũgĩkũyũ ajiunganicaga kanyamũ gake agathiĩ China agoka na tũindo o rĩmwe akahingũra nduka 10. Very good. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ Gacũrĩ ngĩrĩkia, Mũgĩkũyũ ũrĩa wanagĩrĩra indo ciake ngathĩti-inĩ ikagũrwo, rĩu nĩwe tũrathoma ngathĩti cia na haha thutha, indo ciake ikĩhũrĩrwo ngengere o tũkĩragwo Ũgĩkũyũ. Atĩrĩrĩ, mheshimiwa, Tũtirĩtagwo andũ aitũ hingo o rĩrĩa tũrendwo tũhũre mũhũri, na rĩrĩa tũranyamario tũkaga kũririkanio no Mũgĩkũyũ wĩ State Beatrice, House. Ndenda tuinuke, na wĩna ndagĩka ta 1 na nuthu na ndegwa ta 1 na nuthu tuinuke. Ndĩmwĩre ũguo, kũnyamario twanjirie kũnyamario tene, twanjirie kũnyamario 24 years ago. Koguo mũtingĩnjĩra rĩrĩa mũroka inyuĩ enyewe mwĩ thirikari-inĩ rĩ, inyuĩ enyewe mũkaugaga ũyũ nĩ aranyamaria ũrĩa ũngĩ, ũrĩa nĩ inyuĩ enyewe othe mũrĩ othe thirikari-inĩ o ĩyo. Na nĩ wega ningĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, no nĩ ndĩreka ma maũndũ marĩa ndĩreka? Ĩ tondũ ndũgwĩka ningĩ maũndũ moru ũcoke worio kĩũria ũgoka ũkauga atĩrĩrĩ, ndikũrĩha kodi tondũ ndĩna Mũgĩkũyũ harĩa igũrũ. Ca no njugie atĩ ko nĩ mũraria ũguo, rĩrĩa mũkarumana ũguo mũrarumana numi ici ciothe, rĩrĩa mwĩ hau mũkaruma mũthamaki ũguo mũramũruma rĩrĩa e hau, ĩ rĩrĩa akauma mũgekwo atĩa? Koguo no mũhaka mũndũ eyũrie atĩrĩrĩ, ũkiugaga nĩ ũranyamario rĩ, kũnyamario Mũgĩkũyũ anjirie na ndũrĩ mũthiaga kũu, mũthiaga na mũtiũragia atĩ ũmũthĩ ũyũ mĩgũnda ĩtũraga ĩhana forest, mũtiambe mũteithie andũ aitũ mambe moe mbeca ciao o icio. Ũguo nĩ kũnyamario no bado mũmere atĩrĩ, mĩgũnda ĩno magire gũka kũrĩma nĩ ũndũ wa guoya na maũndũ maya mangĩ rĩ, tũcokerie. Era thirikari na mũrĩ o thirikari na acio mũrathiĩ kuona Karen, mũmere atĩrĩrĩ, tũcokeriei mbeca andũ aya mathiĩ magũre mĩgũnda kũndũ kũngĩ, matige kũnyarirwo na gũkũ maĩ mahiũ mokire kũmateania na kũrĩa kũngĩ. Ũcoke ũke ũnjĩre Mũgĩkũyũ nĩ kũnyamario. Anjirie kũnyamario tene. Ndegwa, Na one mũrĩ minute. ona arĩa mamanyamario One minute, na Ndegwa. mũtiraria nao. Ngũnjita mĩario ĩcio mheshimiwa Ali Alachi Mbaru, na njoke ndirikane mheshimiwa atĩrĩrĩ, 2016 hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩte Sagana 1 mathiĩte kwaria ũhoro wa ũrĩa Jubilee ĩgũthura thĩinĩ wa Mount Kenya region, na andũ arĩa othe marĩ kuo ĩ, nĩo macokire gũtuĩka beneficiary a mũcemanio ũcio. Ndĩndĩ Nyoro nĩ beneficiaries ma mũcemanio ũcio president ekire Sagana 1. Na ũcio ndĩraigua ũgĩtura andũ, ndĩraigua makĩambarora nĩ njoka. Ũrĩa ũramatura mũno ĩ nĩ ũrĩa tũroka kwaria ũrĩa Mũgĩkũyũ ekũnyitana. Gĩkũyũ kiugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, na gagacoka kauga atĩrĩrĩ, marĩ ndundu matarĩ ndundu mahũragwo na njũgũma ĩmwe. Mũgĩkũyũ o ũguo ũraigua Beatrice akiuga, anjire kũnyarirwo nĩ thirikari ya Moi, akĩingatwo Banti Forest, akĩingatwo Moro, rĩu arokire aracoka araingatwo 2005. Mũthenya nginya mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ egwĩtwo Nderitu wa Ihũra mena mũndũ egwĩtwo Michael Njenga thĩinĩ wa Kera matũraga moragia atĩrĩrĩ, kĩthaburia kĩa nyina wa Wanjikũ kĩrĩa kĩrugaga na nyina wa Chebet, mbĩrĩka ya nyina wa Wanjikũ ĩrĩa ĩtũraga na nyina wa Chebet, atĩ mathiĩ igongona onaga arekĩrwo cai na kĩbĩrĩka kĩrĩa gĩake gĩgacoka rĩ. Ũmenye andũ acio maraingatirwe Mũgĩkũyũ e thirikari-inĩ macoka gũtuĩka atĩ matigũcoka, na mũndũ wanyu ũcio mũratwĩra Karen kũu athondekire thirikari ĩngĩ e thirikari-inĩ ĩno ĩno rĩu arauga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ena solution ya andũ acio. Te ũria atĩrĩrĩ, hacora thĩinĩ wa Mount Kenya region aumire kũ? Hacora thĩinĩ wa Mount Kenya region te gũciarwo aciarirwe, nĩ gũkiriĩtwo akirĩtirwo, na nĩ gũthondekwo athondekirwe nĩ the regimes iria ikoretwe ku, na mũno mũno regime ĩrĩa ĩkoretwe ku yakirĩtire Hustler nĩ ya Moi. Ĩra Hustler aracoka tondũ aumire kũ? Aumire rĩrĩa kawa gake kagire mbia, gakininwo nĩ Moi, yake kagire mbia na acokire aracuma. Ona nĩ mheshimiwa, reke ndikiuga kaũndũ gaka njuge atĩrĩrĩ, Hustler ũrĩa aracukuma mũkokoteni ndaracukuma mũkokoteni tondũ wa kwenda mũno, aracukuma mũkokoteni nĩ ũndũ wa kwaga alternative. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũramenya Hustler mũkokoteni rĩu mwega rĩ, ciana ciaku rũciũ ndũkarokie thukuru. Atĩrĩrĩ, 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 Ndegwa Njirũ, tondũ waria ũhoro wa mũgogoteni na wheelbarrow rĩ, na nĩ ndakĩmenya nĩ symbol ya kĩama kĩa UDA ũrakiuga rĩ, kana wheelbarrow. Niĩ ndĩraria ũhoro wa kĩama, ndĩraria ũhoro wa physical Reke acquisition. ndĩkĩrĩkie. Reke nĩgetha Ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, bwana Njirũ, thirikari o ĩno rĩ, tũrĩ ona Mũgĩkũyũ rĩ, nĩrĩo twagĩa na graduates. Thaa ici kĩharũ kwĩna graduates mahetwo wĩra wa kazi mtaani, na wĩra ũcio makĩrogota takataka, na nĩ wĩra mwega mararuta onakorwo mena qualification cia igũrũ. Matiraruta matiraruta wĩra ũcio na helicopter, na matiraruta wĩra ũcio na computer. Mũndũ wanyu augire Mararuta na wheelbarrow. mwaugire Reke ndĩkie, mũgũthondeka- please. No mwaugire nĩ ngwenda njuge mũgũthondeka atĩrĩrĩ, ũhoro wĩra ũcio wa wa ndundu, digital. ũhoro ũcio wa ndundu wauga rĩ, Ndũkanjĩtie nĩ weka wega mũno nĩ wheelbarrow kuga hau. ndundu ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. No nĩ ngwenda ngwĩre bwana Njirũ, rĩu twĩna ndundu ĩngĩ. Ndundu ĩrĩa twĩ nayo nĩ ya andũ arĩa marĩ harĩa thĩ, andũ maumĩte kũraihu, No, na nĩ ithuĩ tũreita you are mahacũra. exploiting Na rĩu you are tũroria exploiting their ndundu itũ gullibility. onayo Nĩ ĩkaheo gĩtĩo. Rĩu rĩ, andũ aya tũngĩtinda nao haha ũguo rĩ, matingĩrĩkia. Rĩu Karo nĩ ahoria microphone ciao, na niĩ yakwa nĩ ĩratigwo. Mũgĩe na kiumia kĩega. Rũciũ rũcinĩ rĩ, tũcemanie harĩa Eye of the Writer, Hamiri kana Jeff. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.